Thibitarĩ nene ya Gatundu nĩkuo macibu aya marahoneria nguraro thutha wao tharĩkĩro kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ mwendia ũmwe wa bangi itũra-inĩ rĩa Tũrirũ mwena wa Gatundu ya rũgongo. James Kamami wa Mang'u niwe ũgũtongoretie aruna ake nĩo Samuel Miring'u wa Mũkũrwe, Francis Muhia wa Gatukuyu na Joseph Kuria kuma Mĩtero kũhithũkĩra mũciĩ wa Mũkũrũyũ no ĩndĩ maũndũ ma magarũrũka. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũrega kũnyitwo rĩ, na ithuĩ nĩguo twambĩrĩirie rĩu kũng'ang'ana twambĩrĩirie kũng'ang'ana nake nĩguo kĩrĩa ariũ acio a nyina moima rĩu ithuĩ twĩthĩ na tũnyitĩte tũrageria kũmuoha bĩngũ nĩguo mambĩrĩirie gũtũhũra na mabanga na thimũ moima nacio. Kũrerĩkana atĩ ariũ a nyina na Mũkũrũyũ mamatharĩkĩire na mabanga na ndotono na kũmatigana nguraro itiganĩte moko, kĩongo na ũndũ ũmwe na iromo. Rĩu mokire na mabanga magũtha mũtwe wa haha ngĩgitĩra haha ndagũthwo kĩromo nĩ kĩohe nĩ gĩatumwo. Rĩu niĩ ngĩgitĩra ũguo mahũra mũtwe ũngĩ na haha thutha ndagwa ũcio ũngĩ kana banga ndema ndĩna deep cut nene mũno. Mũnini wake mũnini wa county commissioner wa Gatundu ya rũgongo Frederick Muli nĩaugire nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gwethana na arĩa matabanĩrie tharĩkĩro ĩno, gũkũ akiuga no magũthiĩ na mbere na birigiceni ya gwethana na endia a njohi na bangi iria mambĩrĩirie ciumia 2 hĩtũku. Tumeanza msako mkali dhidi ya wale watu wanapika pombe haramu na madawa ya kulevya. No ona kũrĩ ũguo ciũria nyingĩ itireirwo na macokio. Kĩũria kĩnene arĩkire gĩkũgirĩtie macibu aya kũhoya ũgitĩri wa borithi magĩthiĩ birigiceni-inĩ ĩno, gũkũ James Kamami agĩtetera na kuga atĩ marakunyirwo nĩ mũingĩ na matirarĩ na ihinda rĩa gwĩta borithi. Nĩkĩo ona tũtinakorwo twahota kwa uniform thigari, so andũ arĩa ndĩrahotire kũnyita nĩ assistants yakwa arĩa ndĩronire. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrokire rũcinĩ twaroka rũcinĩ tũthire twera mũndũ ũcio ahingũre. Ningĩ ũhoro ũngĩ ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde ũkauga atĩ macibu aya marathiĩte kuoya mahaki kuma kũrĩ Mũkũrũyũ ũyũ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.